Kwa ihinda iraya ndaraca ĩno ya Kathiri kũringa rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kĩringa mwena wa Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ aikari harĩ gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ oro hamwe na gũkĩria macani mao kuma mwena wa Kĩangwenyi nginyagia itinga-inĩ rĩa Kĩmunye. No kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa cuma ndaraca ĩno nĩ ĩigĩte mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ kuona atĩ ndaraca ĩno rĩu ĩkirie kũmomoka. Ndaraca ĩno ya Kĩringa nĩyo tũbũthagĩra makĩria irori cia macani rĩrĩa irathiĩ kũthĩa manjani, kũgĩra manjani nĩgetha itware factory, na rĩu kwĩna ũgwati mũnene tondũ itingĩũkĩrĩra njĩra ĩno. Ekinaĩ makoretwo magĩkũra cuma ndaraca-inĩ ĩno na magathiĩ kwendia na gĩko kĩa mũthia nĩ kĩrĩa gĩtigĩte ndaraca ĩno ũgwati-inĩ makĩria kuona atĩ gũtirĩ ngari ĩngĩgerera gũkũ kumana na gũkũrwo gwa cuma. Macani ikĩringa ndaraca-inĩ ĩno igĩtwara macani ma itinga rĩa Kĩmunye kuma mwena wa Kĩangwenyi rĩu irathiũrũrũka nginyagia mwena wa Kutusi ũndũ ũrĩa ũrarahia thabarĩ ĩno. Na ndĩna kĩeva mũno nĩ gũkora ndatho ndwaraga nyama na gũkũ mũrĩmo ũyũ rĩu ĩrani cost ngathiũrũrũka njĩra nene nĩ ũndũ wa mĩkora na kwaga security njĩra ĩno korwo bena mataũi ũũ ndaraca ta ĩno ĩtingĩoneka. Aikari makĩhoya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho manyitwo na mathitangwo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkia mĩtũrĩre. Hĩtũkagĩra ndaraca ĩno o kĩroko o kĩroko ngĩgĩra nyama mwena ũyũ wa Kangaita na rĩu ũngĩcũthia harĩa nĩ nyinamu mwena ũmwe cuma nĩ ciĩrĩkĩtie kuiwa mwena ũmwe nĩ ciĩrĩkĩte kuiwa mũthenya ũngĩ bado na rĩu tũngĩcũthia mũthenya ũcio ira nĩ bakubĩ andũ mathiũrũrũke kũringana na njĩra ĩrĩa na noguo maguta mena goro. Ndaraca ĩno ĩrĩa yakirwo hĩndĩ ya ũkoroni ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari mwena ũyũ na aikari makiuga atĩ rĩu maiya gũkorwo hatĩka-inĩ ona makĩria kuona atĩ ndaraca ĩno rĩu ndĩngĩgereka. Ta rĩu tũbana arĩmi ma majani, rori ya majani no ĩthiũrũrũkire njĩra ĩrĩa ya Kutusi ketha tũgĩrĩre majani aba mũrĩma no nĩwona nĩ gĩtũmi nĩ ndũĩ nĩ ndaraca ĩno mathũ nona ndaraca ĩno tondũ rori rĩu ya majani ĩkũthi o ya Kutusi ĩthiũrũrũke ketha yũke aba nona ta aba bena center nĩ ĩno bare. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunye gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.